Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ukigeithika na niĩ gwamũkĩre University of Nairobi nĩkuo ndarũgamĩra nĩgetha njemanie na counseling psychologist Dr. Wango na no lecturer gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa ũkoraga mũndũ ena mental disorder. He mũndũ ũrĩaga cuma, he mũndũ kuoya thabuni arĩe, hena mũndũ wĩna kĩndũ twĩtaga funny cravings. Ekuoya kĩndũ na hau. Atĩ ũhoro ũyũ na ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kana mental disorder nĩ ũkonainie. Nĩ ũkonainie mũno. Wambũi-na nĩ wekaga mũno nĩ gũcera. Noceraga kaingĩ. Tũkarangagia nĩgetha ũgataraga andũ. O tũgĩthomaga. Andũ meciragia rĩngĩ irio-rĩ. Irio ciumanaga na nda. No irio itiumanaga na nda. Irio ciumanaga na rĩrĩa nda yahũta nĩtũmaga ndũmĩrĩri kũrĩ hakiri. Ikera hakiri ndĩna gathĩna nĩ ndahũta. Na nĩkĩo wonaga tarũ rũcinĩ gũkĩra Wambũi-rĩ nda ĩkwĩraga Wambũi nĩ wokĩra na ndũrĩte ũkona nĩ wanyua gacai. Thathĩte gakwĩra nĩ wahũta. Rĩu-rĩ ũngĩkorwo na nĩ nda rĩu tumanda reka twambate harũ gũkũhe hakiri cia mũndũ ingĩkorwo ciĩna gathĩna nĩ cianjagia gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo cravings kana kĩndũ arerirĩria tondũ he kĩndũ araga na akĩaga nĩ kĩramũthumbũra. Ta rĩu ũngĩkorwo mũndũ with due respect nĩ arerirwo nĩ arerirwo nĩ mũciari agĩkua angĩkorwo mamu wanyu nĩ etirwo wĩ mũnini wĩ mwana nĩ wega mũno ũkarora kana he mũndũ wa mũreplace ta tata wanyu kana cũcũ wanyu agĩkũrera na ũkĩendwo apparent kana mũciari-rĩ mathari etagwo love mami wanyu aprovidaga kĩndagwo love wendo nake baba wanyu-rĩ aprovidaga kĩndũ gĩtagwo command agakuonagia agakũheaga rules and regulations kana maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo-rĩ reke tũthiĩ haha he wendo mwana ũrĩa angĩkorwo ndendirwo nĩ ũkoraga mũndũ nĩ agĩaga na craving kĩndũ kĩmũthumbũraga na nĩ ũkuona na ũgĩikara nĩ ũrĩ ona kana rĩngĩ nĩ kĩrete kũrĩa chocolate mũno kana ka ice cream ka craving kana crips craving ĩyo kana gũkorwo kĩndũ ũkĩenda kĩndũ mũno-rĩ tinda ĩrenda nĩ meciria mena thĩna na nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ athiaga ũgakoraga kwĩ mũndũ kĩagwo ona ndawa cia kũrebia kuonaga na kũnyua thigara na kĩrĩ nĩ craving tondũ nĩ kĩndũ wagĩte meciria-inĩ ũrageria kũ replace koguo tinda na nĩkĩo wonaga craving ici nyingĩ ona cia ingĩ ũkoraga mũndũ rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩona na angĩkũhota akwĩraga niĩ no mũhaka ngarie ngũkũ reke kwanza twĩ craving ya irio reke kwanza ngũhega craving kangĩ ũnyitanĩrie he ciana kwanza ciana iria itareretwo nĩ aciari wega na nĩ agaga wendo wa nyina na ithe no ũkore nĩ arĩ ga craving ga kũgũra indo kana iratũ kana nguo atekagĩra no ũngĩthiĩ wĩkĩre rumu yake ũgũkora ĩiyũrĩte indo kinyagia njerũ cina maratathi na nderekĩra akũkĩgũraga ciake nĩ craving nĩ nyamũ ĩretwo craving tu ya irio kũgeria nĩ rĩrĩ koguo akĩendwo nĩ aciari kana aciari nĩ matũrehagĩra gifts nĩ makũrehagĩra mauna makũrehera manene makũrehera keo no na makũrehera ndũrigwa makwendete koguo rĩu we ũgũraga indo icio nĩgetha ũgerie kũ replace wendo ũrĩa wendaga kuma kwĩ mũciari. Na nĩkĩo wonaga kwĩ mũndũ ũgĩa na craving ũgakora mũndũ nĩ arĩaga coka na kwĩ mũndũ ta rĩu he mũndũ ndanakora akĩrĩa tĩri tumetaga atia picky eating na picky eating nĩ very dangerous tondũ kũrĩa tĩri-rĩ wĩna mĩnyongoro na nĩ arahĩtũkĩte ngui hau kana nyau na hena germs na we ndũraciona na nĩ nyendete kwĩra andũ gũte tĩri ũrarĩa tĩri ũcio-rĩ tiga kũrora tĩri ũcio ũngĩtwara rabu one germs iria tũgunyũ tũrĩa twĩ kũu thĩinĩ nĩ tũcokaga tũkarĩa mũndũ tũkarehe thĩna wa nda na akarwara na agakua na picky eating nĩ ũragaga andũ aingĩ mũno. Koguo-rĩ kĩndũ craving ĩno nĩ tondũ wa kĩndũ mũndũ araga ta ndanakorwo na kinyagia na student ndanetiga gũgũthomithagia na kũndũ kũingĩ ũgakoraga kwĩ mwana bagi-inĩ yake ndiagaga koko na ndiagaga chocolate na ndiagaga thwiti tondũ kana ka biscuit tondũ mũndũ akoragwo na mũndũ nĩ he kĩndũ kĩagĩte thĩinĩ wake no gĩtirĩ nda-inĩ kĩ hakiri-inĩ na nĩ wega kwanjia kũiganĩra ũrĩa Wambũi ũtindaga ũkiuga tondũ wona waiganĩra-rĩ wanjagia kwĩyũria nĩkĩ itarĩ nĩ karamu itarĩ nĩkĩ itarĩ na no ũkore by the way ndiũĩ kana nĩ ũrona ngũhe ĩngĩ ĩmwe he mũtumia ndategereire gũteithia mũno mũtumia ũcio nĩ mũtongu mũno na mũtumia ũcio aiyaga tũciko mũkawa tũciko twa cai akaria aca agakua mũtumia ũcio ngĩthi gwake makĩria 300 na mũtumia ũcio craving kwenda na mũtumia ũcio angĩthi mũkawa wĩita maikaraga matana mamũthiũrũrũkĩirie na no arĩaga gaciko kau nĩ thĩna wa meciria tondũ nĩ craving tondũ mũndũ ũcio ena kĩndũ
agite thini wake nginya uria tumia mahithaga irio bagi-ini. Very good. Niyo ngwenda gukwira ni mutumia to thina kamukao mara ndigeta kuona mukao uriku akiruta paper bag agekira irio ni creeping ni he kindu na nikio twendaga tu wambu yure ugaga ni tukwenda rimwe tugatigaga tukaimaga he kiria turenda muno tugacoka meciri ni tukiuria thina wakwa ni uriku niki kiragia he mutumia ucio twaria nake anjirire we thina wake akoragwo muhutu tondu he ndiki twarite naye ka program kange ka body shaming na muthuri wake atindaga akimwira ni mutungu muno riu koguo ri ndariaga na ni ariaga koguo rise kagera kabagi ana irio arenda kuria no ndarenda kuria na no mwaka cikue no akinya muciri twake ire ngui kana kanyau we mathina maugima mwega wa mwiri ni maingi ni mafata kumenya toma mirimu nginya ma meciria maundu maingi ma mwiri wa mundu ni makonaine na meciria na ni wega gucaragia niki hasa kirathumbura na haria thutha kwa sababu igaga muno ni kiragia na haria thutha we ugima mwega wa mwiri nginya wa meciria ni kirathimo ni njitaka Wambui wa Muturi na ni tuguthie na mbere na guthoma maingi na mega ikaroro haha mitambo-ini ya Inooro FM. God bless you. Ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega.